na ciagia muno irio mugunda ugituika ati ona imwe nita kurehu irehagwo ukigwa ng'ano nyingi gwatire atia by the way tuge jitekere ni tuile tuile no shiriku na andũ makona ũigĩrĩrĩku wa kũng'ang'ana na therũ ni Kenya Wildlife. No he andũ mehocagia watho makenda kũwagio atĩ therũ ndĩkoragwo classified ta wildlife. Ũguo nĩ mũndũ. So mwenda kũwagio atĩ ta pet. Ũguo magio. Macoka magera kũwagio matirĩ na ũhotekeku ũcio mũnene wa kũng'ang'ana nacio ciothe. Maya wa viewers acio nĩo mena ũgĩ wa kũdeal nacio. Nĩo magi matindĩke angĩkorwo nĩ watho gũcenjio mbunge ti ithuĩ ta kaunti. Na ũhoro wa ma nĩ ũhoro ũragia aikari a Mũrang'a na ti ũhoro mũnini. Na nĩ ũhoro twagĩrĩire twĩcirie na mũndũ ũngĩũka na an idea ũrĩa tũngĩka na nĩ kwarĩ na mĩtego yagĩire kũ ũkũringana hĩndĩ kwarĩ na mĩtego kwarĩ na mĩtego na njuge thĩna wokire nĩ gũkorwo atĩ kĩndũ twĩta sustainability program yarĩho na the former government no ici yokire ũhoro twĩtaga sustainability nĩ atĩ ũndũ ũcio nĩ atĩ ũngĩthiĩ na mbere ndũkanage gũthiĩ na mbere o hĩndĩ o hĩndĩ.